Tari what that means ni ati kungikoro tutiraraniria na women rep mawira ma women rep nengetagiro nengaheago na ndivota gukuaniria murigo wa women rep wa senator wa MCA wa mundu uri ungi no takorwo ni twaranirie okorwo ni twaranirie wona ndaikirio kaundu okorwo ni ka MCA gera MCA ni ndeto ni gatonye arenda ABCD niketha akavingirio wira ucio okorwo ni kawira ka women rep na gatonye ni kana mutumia fulani ni aburira na ndiramenya ni ka women rep gasid na beo ko women rep niketha mundu ucio agakorwo ekiria attended to no ri tutekwaraniria riu na riu ndorio maundu ma mundu ungi nigwivinyaniria JK no it is better takorwo mundu ucio no akorwo agikati akiruta wira wake na tukorwo tukiaraniria it is easier when you are together tondu gutuikaga there is strength in numbers na even on atongoria ari angi muheshimiwa even if it is not from the same county to ogirora taru tukiaria ta mucie county ya Murang'a county ya Kirinyaga county ya Embu Kiambu atongoria ni macemanagia kweli like maybe Mount Kenya block Mount Kenya block to atongoria ni mwaikara thi nyuothe forum ya ni tucemanagia okay ni tucemanagia ni tondu wa Wanjiko ni mwaragia maundu ma Wanjiko so muthe ni tugucemania ndukimangeithirie ningumakeithia ni interesting na muno ni tondu wa mucio ni tondu tuguiga muheshimiwa we haha ni tondu andu acio ni magutrustite muno nemo ni no ukinyanirie maundu mao na makambe gitio na makakwe gitio kiu tondu kwari na andu maingi muno na ni macagurire koguo atongoria mogiro kumemina responsibility ni muno muigirio cia ndecia exactly it is a privilege and it is a responsibility okay iyo ni kumenya iyo forum no ngi ne ndimenya uria ndiuka muthenya umwe no ni tobe tuthie thiini wa energy ni tondu no atwira mafarani uhutitie no atwira uhorogie mathukuru ona mavara no tukuthie ndakuvecia arami ndina kuvecia maramu tondu cia maramu nacio ni nyingi muno jikirite sport improvement and what that means is riria wathondeka barabara ni wabuthiria mundu uria arakuria nyanya kundu ta kianugu no amubuthiria wira tondu ni ekubota pick up ni gukorwo ikibota gukinya kianugu wikire nyanya ciaku kana wikire misiri yaku no riria batena barabara pick up igukorwo ikundu kuraya rigu koyaga misiri yaku kana nyanya ciaku ukumiria kundu kuraya tondu pick up mwene pick up ni aregire kurete ginya kire bari ori tondu barabara ni njuku okorwo una kundu kuna mathiko okorwo una obiki ginya ngari ni iraremwo ni guka tondu barabara ni thuku koguo ku fix barabara gwika sport improvement ni uboro urikia itura na mbere muno okorwo ni ta mundu wa nduthi bandu ba gutindaga akigura spare parts ni undu wa barabara uri thukire akathiaga onywe nego besi araguraga spare parts ri negwikira mubuko ona kiria ona time mathaa maria urabuthagira makuthie kundu ikumira kuthie barabara ukathiaga within a shorter time koguo una mathaa maingi na tugaga mathaa ne bia koguo mathaa macio mangi megutigara ni ugwika kaundu kangi na ni ugukuria bururi koguo barabara ni kindu kia bata muno ni kindu kia goro muno na barabara ngiugo boro wa sport improvement kana maramu ndiendaga kuriganirwo ni kabarabara getagwo Kamariandu kabarabara kali na bara muno tutiakomaga ni inegene kabarabara kauti gakwa ni ga county government no ni ndirathondekire ni kuigua inegene riria rivo ndiakomaga ni kabarabara kau I just had to ko mukona liwe ya no extend yo na kana resources iria wina cio allocation ile unayo ni ukuthura kuri uguciikira na togorege batikomena thina ati ni aruta wira mao tondu the services ya Wanjiko ni Wanjiko okay na ndungikorwo una thina tondu ariri kungikorwo ndurabota kuthondeka bandu ri mundu ungi okia kuthondekere ri
kana athondekere Wanjiku ri ungigikorwo na thina wa ndui yeah. Wanjiku angĩigua atĩ nĩ ũgabatĩka thondeko to akũbũre na rĩu rĩ mũhũthagĩra gĩthimi kĩhana atĩa tondũ kũrĩ barabara ingĩ toguo ũroiga atĩ icio cia Maramu ciĩkĩragwo no ũgacoka ũkona even after 3 months ningĩ tũcokirio harĩa tũrarĩ ũhoro wĩgiĩ the quality ya mũthingataga maũndũ ta marĩkũ rĩu mahiga nginya mangĩ mekĩragwo ũgakora rĩngĩ ona nĩ tamo marathũkia ngari makĩria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra mwega rĩu as to whether nĩ ũrutagwo mwega rĩu ndĩngĩmenya nĩ kũrũga nĩ supervisaga we wĩra ũcio waku niĩ nĩ supervisaga tondũ nĩ thiaga na ngalonchi na ngacoka kuo weka atĩ wĩra warutwo na andũ mamwe no mamwĩre no makwĩre nĩ tũlonchaga barabara icio namo na nĩ maroraga contractor wĩra ũrĩa araruta muno emekaga oversight na gũtikoragwo most of those roads gũtikoragwo kwĩrĩtwo nĩ grading and marraming kwanza ta cia kera cikoragwo kĩndũ gĩtagwo spot improvement spot improvement atĩ kũrĩa gũtaragereka kũrĩa kwĩna marima nĩguo kũthiĩ kũfixwo nĩgetha kũgereke tondũ grading na marraming nĩ kĩndũ kĩngĩ different rĩu no nginya ũkarora BQ yugĩte atĩa na nĩ atĩa contractor reka rĩu atĩ mweana kuo gwa cingimanire atĩ nĩ nduma kũhana atĩa ona ko itora ritagwo Kaduma no rĩu gatiretwo Kaduma karetwo Kotheri thitima nĩ twĩkĩte atĩ thitima nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo na thutha mũno no nĩ ngeretie ta rĩu ndĩngĩ kũthomera project iria ndĩ nacio Kenya mbĩrĩrie na Kangai nĩ tũrekĩrire thitima kariko-inĩ A and B ĩyo nĩ complete Ngũra-inĩ nĩ complete Ndava Mũthatũra nĩ twambĩrĩirie tũkũ contractor site kũndũ gwĩtagwo Kĩanĩka contractor site kĩrĩa kũ contractor site Kĩtuge Nyangate ward Kĩthirĩti kũndũ Kĩthirĩti ĩyo nĩ complete Kaduma nĩ complete na mũikari wa Mwea kũrĩa ũrona nĩ twekĩrire rereki nĩ mekĩrire thitima nĩ itirakana ũmenye gũ kĩndũ gĩtagwo metering rereki marĩkia gũ connect andũ ma Kenya Power na momoka magekĩra mita nĩketha ũbote gwĩkate kuona na thitima tondũ andũ ma Kenya Power na momogaga mũtekuona na thitima mũtekũriva koguo metering no nginya ĩkĩate no nginya happen koguo kũngĩkorwo nĩ twekĩrire thitima na ndũrona ũmenye nĩ metering ĩtigarĩte na andũ ma thitima no megũka gũ connect nĩketha ũrivage thitima tuge kũndũ gwĩtagwo Kaduma ĩyo nduga nĩ complete rũriĩ kĩorugarĩ icio ci mũbango-inĩ no cigwĩkĩrwo na Kĩthirĩti nĩ complete Mũrindo kona kuo kuna Kĩmũrĩ kwanza nĩyo yarĩ yakwa ya mbere Kĩmũrĩ ndamĩkĩra na mbeca cia CDF mbeca ciĩtagwo matching funds project ngoragwo ndĩngenereire mũno nĩyo ya Kĩmũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũrũndi Kandawa Kariatĩ Ikurungu tũnjĩra tondũ contractor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo site ndagĩka ĩno Mũtithi ward Ndianyange ĩyo nĩ complete Kĩrwara nĩ complete Kadongu primary tũnjĩra contractor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka anytime Kĩrwara ya Makutano contractor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka wa Mumu ward kũndũ gwĩtagwo Mbĩngũ-inĩ Gatuĩri kwanza contractor agĩrĩirwo aranjĩrire gũkorwo kũu mweri 19 Gatuĩri Gatero kũndũ gwĩtagwo kwa Wangovia ĩno ĩthiva California ya Ndorome Ngũka Gĩtuto kũndũ gwĩtagwo Mbamba-inĩ ya Kĩanũgũ nĩ njũĩ contractor site ndĩramũtigĩte ku last week Mĩthuthi-inĩ kuna kuo contractor nĩ aroka okorwo ti mũkinyu Kĩamanyeki soon contractor nĩ mũkũmuona Ndidirũku no mũkũmuona tondũ nĩ njũĩ Vena household 72 stena thitima okorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩgingo aronjera ĩyo ĩkathigiriri Nyamindi makanitha-inĩ kũu aronjera no si mũbango-inĩ na contractor nĩ mũbe tuge tutarakinya 2027 thitima matũra macio wahutia nĩ magũkorwo macere macio megũkorwo mena thitima na nĩ ngũkorwo na mangĩ o ta maya mangĩ ta 10 kana 3 ũguo hena kĩũria kĩa mũndũ yaharetwo James Bogo aroiga good morning Toria muheshimiwa ũhoro wa barabara ya Kĩmbĩmbĩ Kajiji something like that Kĩmbĩmbĩ Kajiji Togonye ĩyo nĩ barabara ĩrĩa ngũkwĩraga ĩtagwo Kisirani barabara ĩyo rĩrĩa gũtena mbura ĩtĩbĩtũkĩkaga nĩ ũndũ wa rũkũngũ tĩri mũtune ũkoragwo pairĩte ũguo
riria kuna mbura ndungibituka ni undu wa ndoro riu ndumenyaga gwaku kwega niku barabara iyo contractor ni ekirite culverts na contractor akinyite vandu vetagwo Kiorugari ndagika ino vau ni bwari amiumirie yambe kinye Kibimbi acoke tondu contractor ucio no we umwe wa gwaka ndaraca ya Karira ambe akinya Kibimbi no te Kibimbi ni ekubituka tondu egwaka 7 kilometers gwicire ni gukinya after Karoti ekinye Kanjiji uguo 7 kilometers kuma Kiorugari acoke athie ake ndaraca tondu ndaraca iyo ni very very dangerous iria tunayo ya Karira ake ndaraca no merie barabara iyo ginya muthigiti tondu itigarite kilomita 10 uguo umiria acoke riu Kanjiji a continue na barabara iyo so it is on course no ikuthondeko na ndimwirire mwivoko utiuragaga ngoro hope does not disappoint magena wetereri na magena mwivoko ati no tugukinya bau na ito ne system ya facts ito it has nothing to do with politics tondu ni tuonire barabara ici the past regime kwanza teo barabara aruga ko mundu okire akilaunchi akithia akigira musaina ungiakuragia thamaki na bari athagana agiuka na matinga makilaunch magicoka makithie matiacokire kumona ringi icio nicio twitaga political launches ati endaga gukiriete kiundu munene araka barabara kumbe amureteire musaina wa thamaki Nere murori atiretwo James Brown murimi actually ni roka Huduma Center ni jakete ena mundu twire horo wayo na he mundu ugatiriri uliza wa Ebo MP kwa nini anafungua Huduma Center but workers wenye wanaletwa ni wageni ala kai kuletetwo aruti mawira Huduma Center first of all nyabetherie te bingure Huduma Center ona te equipped ni jakete na jetereire etuike equipped nigetha yambiririe kuruta wira equipping of the Huduma Center ego ikoni andu ma huduma nie ne jikite bakwa ginya ne jikurukitie thitima no maundu macio mangi mekuretwo ni huduma ni muyi koragwo i parastito ni mo meguka marete maundu macio mangi employees maundu make ni mo meguka ku operationalize makiretaga equipment na vena Jitume Center nayo no ni jitetie computers kuma Konsa ni turariti na CEO wa Konsa kiria mundu mwega muno etagwo Okwiri turariti ira ni mekurete computers na computers 150 computers tondu Jitume Center it can take 150 people at one time icio ni iraretwo niketha riu twambiririe kuona uria tuko operationalize Jitume na Huduma Center na atindirandikana ni Huduma Center marandikana wira waku nugu miaka na ni wakite ni jakite na nigukuretere mbica icio niketha ukamikagira mbica bari uguo TV-ini andu mamwe makona Huduma Center ya uri bwana Huduma Center what it means to have a Huduma Center ni ati muikari wa Mwea vandu bakuthiaga hembu kuria arathiaga kugira kindu ta passport kana kugira kindu ta birth certificate kana good conduct kana motungata mothe ma thirikari agokaga Wanguru vandu bakuthie Embu what that means ni ati tigiti uria arabuthagira wa kuthie Embu mbeca icio agekagira mubuko tondu agokaga na kinguri kana agokaga na 50 bob akoyaga nduthi agoka Huduma Center Wanguru vandu bakoya taxi akathie kiria kana matatu akathie Embu kana Kirugoya and what does that mean for the Mwea economy Mwea economy ni kuga ati kwanza value ya vandu bau ni aba ya appreciate ni athie iguru aruti mawira aria meba bonde iria cikoragwo bau bakwanja ni ciagia wira muingi tondu ni cio igakuaga andu ikimaretaga ikimaretaga Huduma Center kuma okuria mari oko ni mundu uria endagia meloni kana matumbe ma kutherukio kana mitungo aria moruragia bau ni magia na customers aria makoragwo na mikawa around there na maundu mangi okorwo na gatuka gaku ka cyber ako print maundu umenye riu no agia na customers mako print matura makoragwo ni kuhingura itura na twahingura itura economy ya Mwea riu ni amba yambiriria gukura around that Huduma Center na ni mwambiriria riu mbeca iria muratwaraga Embu kana Kirugoya cigukorwo ci Wanguru that is what it means no mheshimiwa no ti hingure
andu matiandikitwo koguo aria maprite wira tondu niuga hena andu maprite wira magieterere oro uguo na mateka apply gwakwa ma apply Huduma Center. Sure. That is an institution. Tondu ti mweci me gukiandika andu kuu no no wega ni tondu wa initiative iyo ni tondu ona no ariganirwo andu aria mekwandikwo kuu ni marikomagwo kuu nyumba no ikugia na makariaga mucere wa mwe na muyo riu twagweta wa mucere muheshimiwa ri ithogora wa mucere no wathondekirwo mucere Kenya be go take through mucere ugikawona thani-ini ri reke ngwire kuria ukoragwo umite na ndenda gukwira mucere ukoragwo na mathina maingi biu we ni ukurima mucere eni okay muno wanatofoka kuria ndiraga andu matofoka mai dana ria mbuthi etago kuria mbuthi kubanda mucere ukaveo mbeca ciaku ukathii ugeka ugashugulika na maundu mangi wira ucio dana uruta na ndi murimi wa mucere nie urona ava ngwire reke twambiririe na kubanda mucere twabanda mucere ri tukoragwo na mathina ma ndinoho ugikura ni undu uflandaga mai niketha mucere riu wambe ukuri ku kambuni yaretetwo ni uria ari kuo before me aretete kambuni ya Japan ya gwika research ya ndinoho riu mekire research na magitutigira ndinoho na magicoka makithie anyway macio iyo maji memwagika reke twambe tutige icio ni akiretire na magika research iria mekaga na agitutigira ndinoho tukoragwo na mathina ma ndinoho na tutiri turona kibonia kia ndinoho na nyambe njikire disclaimer njuge uboro wa Girigaca ne devolved to the county government uboro uyu ukoragwo wa mundu etagwo CEC agriculture ikaraga Kutusi county government koguo Girigaca ni gwituma nditumaga riu tuma bau twakinya vende ya kiria ya mucere kurira tukoragwo na thina ungi wa nyoni tunyoni ciukaga gutu visit kuma Tanzania na kuma na Kilimanjaro citagwo kwerea cikaria mucere tunyoni tuingi tunini tuigana u no tukoragwo tuingi biu ati twafamira eka yaku ya mucere no turie mucere nuthu ya kiria no turie mucere nuthu ya what nuthu ya eka yaku no tuna munyaka rita riri tutina kiria tutina ageni metagwo kwerea rita riri tuna local birds no ni nyingi muno bathia local birds after that tukagia na thina twatema mucere twawikira kiria tukagia na thina wa market na ngwire government is the biggest procuring entity anything mucere past regime ya utigite na shiringi 85 ndagikeno no nyende gukwira thirikari iroire the last 30 days irarivire 500 million ku murimi wa Mwea na payout irumire na shiringi 90 na iyo ni thirikari iragurire mucere through KNTC that is my initiative that is my effort tondu ni ndalobire na ni ndonire mbeca icio ni ciekirwo budget-ini $500 million na murimi wa Mwea ni murive na shiringi 90 koguo market ukuritio boro wa thogora kuma 85 turarivirwo na 90 ndagikeno no turageria kupush no ndirageria kupush bei iyo yuke shiringi 100 tondu cost ya gukuria mucere kilo imwe ni 65 65 per kilo gukuria riu tungigikinyerio 100 kithi tukona murimi no akorwa agikira kindu mubuko I'm pushing for that na murimi wa Mwea ndukigwa una thina ni ndira push muno mucere uyu turatema uyu twambiririe gutema ndagikeno na ni njui December ni tugukorwo tukirikia gutema mucere ucio woyo ni KNTC na uribo ndira push mbeca icio cikorwo cigikirwo supplementary budget-ini niketha KNTC yuke oyo mucere witu neturive na bei o uria ria turivire video wengi okay thank you muno mwashima tukiinekereria ndumirerie mwaigere na ndothirikete wa mucere na kaundu kage tukumurika kegie mai ni tondu ni gwa thokona mateta ma unyu na ukuderu wa mai thank you muno makiri ya pinches at sijui Erudita na Cecily Monga Buruto Dennis Muthama, thank you Grace Mwangi na Abazi da Benjamin Mogo. Thank you. Tugethina breno ega guririkania artist hili up
ni app ya mwanyera yukite guteithia we nigo gutigirira ati no ukorwo ugigiteithika na njira nene muno makiria we no wende thimu yaku ikuheaga iheo reke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo ijishidie rewards urabatara kora restyle app weke safe nini ukorwo kinengererio data ni mo internet more life gutire gweterera na ndurari hiyo oro na ki tunyitani na Eddie Ido mwanya matuka athondeki aido wate wagura kindu ukanengererio rewards ndaru sahile opa umuthi wikire special code ya kameme hau otugo na data bundles weka shopping uraheo cashback coupons oro hau it is that simple zawarika papa na stahili app na nire ukore guteithia muno makiria kwigira na iheo kuhitukira thimu yako Twathira bila kwarania mheshimiwa Mirima Ige na negotiri haturatiri hareo ikereka ria rahoka kiratha ikereka ria keri na mheshimiwa turi hau remi wa mucere nigukoretwo kwina mateta ma unyihu wa mai na kule ndo makoretwo makiura matikoretwo magikoma makigeria kuhingiriria mai kana magieterera mai moke nigetha magitiriria migunda yao ndetuwe koretwo hana atia ni tukoretwo na kathina ka mai no ndagike no tutina thina wa mai tondu first of all ni urona mbura ni irurire na mucere ni gutema turatema no tondu ni ndirona urenda kumbe ndagike imwe ni gukuhe ndagika gutiria tuna ndagika ta 10 ni ndenda kwaria uboro wa modern irrigation methods na ndirenda in particular kwaria uboro wa intermittent irrigation method ino ni iria turavanda mucere kiria turavanda mucere wa raini ukoya rurigi ukavanda mucere na raini as opposed to kuvanda ule tuvandaga kiria utukanite kiundutho wavanda raini icio ri tukavanda mucere raini icio mutaganu raini that is easier na ni take a shorter time ekemwe no wiketi no vande mundu muno avande ikemwe wiki muthenya umwe na kiria amwe umwe akanyita rurigi mwena ucio ungi rurigi mwena ucio mundu mwakathia avandite mucere mutaganu the good thing with that ni ati wekira mai urekira tu mai tunini tuikara thikũ 10 ukona ni kwambiriria gwatuka ugekira mai ringi you consume less water na mucere urakorwo wa very higher quality no urakorwo umuingi tondu itine icio cia mucere ni cirathuna muno yona mucere ni ugukorwo nginya umuritu una uritu riu atwara kuria watwara rainisha mucere waku ugukorwo una kilo nyingi tondu mucere ucio ruma ku una uritu muingi tondu ni ukurite uthunite ina healthy manner umutumanu uria tutumanagia tukivura uria the traditional method uria twakivandaga tene ucio utikoragwo umuritu toyo tondu uyu una space kundu reka ati urakurira riu that way dinoho ona itina space ni gukorwo ci less effective tondu mai te mingi ndui dinoho ikoragwo ikithrive kuria kuna mai riu guku tondu urekira mai every 10 days maniara dinoho sikaga kiria kuria cigwika ati cikuthiera hena demu yakitwo hau hindi administration yewe ngigwicia tha ici gukorwo kirikiriria hana atia etagwo Thiva Dam na ni yarikire na ni tuviaga mai njuge tuna link kanao contract ya veto na ndirario boro wa Sobiri first of all njuge Sobiri the farmers were compensated that was my effort andu ma Sobiri ni ndamwaririirie mbeca cianyu cia compensation mukiveo mugicokerio mugicompensate na ni moyo uguo contractor ya wa veto wa Sobiri etagwo Joy Kotiri ndari na capacity ni the past regime ya gwaka kanaro yo link kanaro yo niketha turutage mai Thiva Dam contract yake ni terminatirwo December last year na tuna contractor mangi mathatu mararuta wira wa that link kanao na go connect the 5,000 acres cia Sobiri to the irrigation scheme acio makinyetie 80% of the work is done na by February next year ni megukorwo marikitie niketha to increase area under irrigation from 30,000 acres to 35,000 acres. Na still on the same token, tuna expansion projects singe. Tuna Guswe,
tuna kiamanyeki na tuna marurumo icio ni turafaiti muno tuone ni ciekirwo mbeca niketha tuvote gukorwo tuki-expand those areas niketha tu double production. Tutigukinyira double no ni tukuongerera production ya mucere uria umaga Mwea na in totality uria umaga bururi uyu is percentage of consumption. Okay. Locally produced whatever rice. Koguo ni rorete ni arimi muno. Ndi marorete kwanza gitegeria jaji overwa my young generation. Okay. Tondu ni mendete gadgets muno ndimonaga na thimo na iPads na tukoragwo tukiuga overwa market. Murimi vende ciothe akoragwo akirora uria angiona market ya produce yake. I'm working on something for my young people. Okay. Niketha tukamachaga buyers in our local Bishori rice. Tondu Bishori iria koragio Mwea, it is of the best quality in the world. Okay. Na ni njui guku domestically. Tutivotaga kuigania mucere domestic market. Tutivotaga kuigania mucere. So if we can match the buyers within Kenya with our Bishori rice, that would be great. Na niguo ndirageria kuona kana no tukorwo na portal where you log in and you can buy something like this Mwea pure mucere or pure Bishori Mwea rice. Mwea Bishori rice. Ukingira portal ini ugeka ati ugaklikia uguo ugeka maundu computer ini ukagura mucere tugekira ki tugekira 2NK kana tugekira matatu ugoka Homa Bay. We can match that and I'm working on that. Na Gensis tuko pamoja hiyo tutatatua. Yeah, and I'll be coming to you. Tondu ndirenda twendie mucere witu na twendie through online. Na no njira wira kuongerera mieke mawira. Yeah, I know that is happening na buri. So we can do it with rice. Kungikorwo tutireigania kuve andu makenya mucere. Oya buri. Buri ni cirendio online. Okay. Kuko no twendie mucere witu online. Yeah. And we are not sleeping. That thing, I'm working on it. Andu medindo iria online imaheaga uboco online. Na tondu Gensis matiendaga gukorwo makirwo ati 8 to 5. Riu mundu akiendagia mucere wake arova riari aga click portal. It's an app. Yes. Matinda gukira tene. Matinda gukira tene. Reke tuinekererie mheshimiwa na hekire gukuritia no nyende okay. Gukuritia tire nigetha no gukuhe ndagika yaku ya gutiriha. Ujire wina odiciga na ujire ni nyanya. Ni nyanya. 8 words. Na wajira kawira kaune kaingi na ni wira ukubatara gukuritia. Na ni turevoka na ni tuna mwivoko ati Mwea ni ugaturanio muthenya umwe. Tukorwo na Mwea East na West na if possible Mulindoko ikorwo ward ikorwo constituency tondu ni njoi Mulindoko ikoragwo inene gukira is a ward which is bigger than Dia constituency. Okay. And it is one ward. No utinde muthenya mugimo kiurura Mulindoko na ni ward imwe. Koguo MC yaku na yoko akiheo mbeca. Agiriro ni kuheo mbeca nyingi gukira andu mangi. Na MP wa Mwea. Tatire mheshimiwa. You know, one of the roles ya mheshimiwa mubunge ni oversight. Representation. Neo koragwo ekuete representation na uthondeki wa mawatho. Na uthondeki wa mawatho. Magoti maria mothe turihagio ni inyu muhitukagia kana mahitukagirio bunge. Na nigukwirite gukoragwo na mismatch ya resources na mabuthiro maitu. Riu hinde mawatho marahwitukio ri he andu gukwiritie atiriri kana hihi ni muthia guturugamira muka make sure watho wothe urahitukio ni mwaongereka kabiru na muono uri uhana kana. Yes we do. Yes we do. No riu kiria by the way Kenya ikoretwo na 83% out of the average misinformation in the world ikoragwo 53%. Kenya tuna 83%. Niko kwirite maveni matravelaga half the world. Kivoto gigi gekire iratu niketha kiume nyumba. Kenya to 83% misinformation. Ugo kerwo watho ni muru. Na tondu nduthomete na nduwiri no kwirwo werwo ni muru no ithuĩ twĩ ti muru tutiroka aba kuga ni mwega.
That is the tragedy. Mawatho mega ukona ni mekate. Ni makinyiririo thi tondu ni moka ma demonize. Okay. For somebody's interest ni moka moga ni moru na ti moru. No moka moga ni moru. Okay. Na ithuĩ tũĩ nĩ mega tũtiroka kuga nĩ mega. Yeah, sure. Na tũtiroka go take step by step. Yeah. Ũboro-inĩ wa watho. Na nĩ ngwenda one of these days ũpick watho ũmwe ũnjĩte tũke tũthiĩ one by one na una mathaa nĩketha ngwĩre watho ũyũ ũgaga ũũ na ũngĩateithirie bũrũri ũũ na ũũ no mwerirwo ti mwega. Okay. Nĩ ngũgũcaria matukũ mangĩ ndĩrĩa nguona mathaa na no ndĩenda twarie nginya ũhoro wĩgiĩ. Na reke nyambetherie kaũndũ kamwe nĩ Junior ũrenda kũvinga. Privatization. Reke njĩre Wanjikũ what privatization means. Mweheria nginya kambuni taramake. Reke njuge what it is first of all. Privatization te kuga atĩ ũroka ũkoya macini cia andũ ũkendia. That is not what it means. Privatization iminaga ko strengthen the country's economy. Okorwo thirikari ina 51% ya shares cia kambuni etagwo na ikuga nĩ kwendia shares ciayo through whatever through what an IPO. Okorwo nĩ ta Gatonye, okorwo nĩ ta Mĩrĩ ũkathi ũkagũra shares ciaku 10, shares ciaku kĩbaũ nĩketha mbeca icio cigacoka economy-inĩ. No ũrĩa ndĩrona ta andũ marerwo nĩ tati kambuni ĩrathiĩ ũkoya metha ĩno ũkendia ũkoya ngari cia kambuni ũkendia ũgakĩmĩtiga ĩbwana cero. That is not correct. Okay. Nĩ ngũgwĩta twarie ũhoro wĩgiĩ privatization na njĩra nene mũno makĩria tondũ rĩmwe tondũ ici kwĩna ndereti irathiĩ na mbere ya ũhoro wĩgiĩ wendia wa kambuni cia thirikari oro ũguo ũragĩre gũtarĩria na nĩ njũĩ nĩ ndeto ndaihu mũno na nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũmĩarie kwa hĩndĩ rĩrĩ wambe ngũhe ndagĩka ĩmwe wĩre mwĩroreri kaũndũ tũkiumagara. Mwĩroreri na especially mwĩroreri wa Mwea ndĩrenda gũkwĩra hope does not disappoint. Mwĩvoko ũtiũragaga ngoro. Rekei tũgĩe na mwĩvoko, rekei tuongerere wetereri, rekei tuongerere nginya wĩnyihia tondũ nĩ njũĩ nduma nene yũkaga gũgĩkĩa na Mwea no ũkũbuana mwanga mũwe tutanyorosha Mwea. Asanteni. Thank you. Ngatho cia mwanya mheshimiwa. Wajokia matuko maria twari anini tweragwo withambe uhana mwanga muwe. Asante sana. Thank you tumana mheshimiwa Mirima Aige mũmbunge wa kũrĩa Mwea tũgũkinya hau ndereti tũmũthenya wa ũmũthĩ yage manya mũndũ megiĩ ũtongoria na nĩgetha thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria na igũrũ rĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ ũrĩmi wa iria ũngĩthaitĩrwo na wagĩrĩrie mũhuko wa mũndũ. Tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩmi wa kũrĩa mwena wa Murang'a na mĩene